ire ngai no rete we mundu nomo urahihia na thakame no kahia na maniuru utakumenya ndurona ntako higo ngai agituika ne kuhitha uthio wake ini ninge hitha wakwa tere nginya ri kuhitha ati uthio waku sometimes kora mone gweterera kora mone gweterera tere nginya ri kuhitha tukora kare uthia ithite tondu ukimwitire wa mwita kogo ri wekite o Egiteo kole ukigireka ukimwita egiteo eni nakone ukimwita ukigireka that statement is misplaced nginya rio kuhitha thio waku ngai nangihitha thio wake is that no urire tondu mibango ya mundu ri tio mibango ya ngai riu no kimurie ni nginya ri gukihitha uthio waku we no ti ati ni kuhithekite ati kuhitha hithite acha not literally is not literally ni kuga ati ngai ndirakuhoya unjokerie ihoya riri riakwa unjehererie kigiriko giki riu and you know that us the way we have been created we are people of weak faith. Yes. Sisi tunakuaga na imani kidogo sana. Na nikiona kaundu ringi gatina hinga waikia moko na riu wagiikia moko uhoro ucio naguo gwagitiganirio kuria bairo-ini nduko bairo gucagio gacoke gatiganirio kuria ni kugucitio is only that ndina koro yakinyira munene wena weka atia aikia moko ituraga kakaundu kamwe gugitanwo ri wiguage haria gugitanwo Helen Muthoni gaeta gwata Mase Muthoni ndu gugitana guku thiini uria wina kuria ja akiuge eho thitiguo present katiguo ngionaga nigetha gwiki ati gukoneka mwitani akona gukoneka ndukiri kuo ukaigua atiriri return this the owner is not there eka wacokio wena ugathie na guku kiuga ati ngai ni ahithite uthio wake nathikiriria mahoya maku nathikiriria mahoya waku ithuĩ twendaga maũndũ instant instant coffee instant pizza instant what tondũ nĩ ũrĩrora wone maica ma mũndũ rĩu mendaga maũndũ instant pale hapo ũndũ ũrahanĩka hau yes tũtiendaga gũkora jamu twendaga gũkora barabara ĩ theru instant ũndũ ũcio rĩu ũkũhanĩkĩre na ũhinge rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũigua ũiganĩire ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩguo ũigua andũ makiuga atĩ nĩ kĩama nĩ kĩama no kaũndũ kegucĩtie ũguo to them is not. It's not a miracle. It's not ati uturite hoete wira ni uthiete interview gire ithatu inya ithano ati hari konekera ndukauga ni kiama asa ti kiama ndio kiama ni guthio wone ucio wira ni ndaruira kau kawira kundu kugweta kugiginyana utakiri wabici taingirite na utakiri munene itonete ti munene itonete na turare ingi inagwiraga atiriri there is no way that you're going to tell me ati tuge ni kakandarathi tuge uretha gukana kuria kungi ukue kamanjika ndanyita ukue kamanjika rwikitie kindu muhuko nditiguo na rucini uhoe you know contradiction yo iguru muno situ advice hiyo tunafanyaga hivyo ndio ngakara ngimwonagia uria kuri ayo la tunafanyaga hivyo wathie gakandarathi hena handu renda kawira nitiguo rucini mukanyitana na mutumia waku moko mugetana ugacoka ugekira ngirigana muhuko ugathie riu we ohana Paulo uria woragaga akristiano agathie gakoneka you are not believer abocoka mukanyitana ucokia ngatho na ndio urekirie ati ni uranyorothire moko mandu you oiled na tukarikanira
wona kare mbeca ire tika kare ho tondu uri uranyorothire koguo na gatika kurihwo ni uranyorothire kigege kamanji kamukoya ningi utware kanitha-ini na ukanyorothe kanitha-ini riu nigetha uhinge Ngai maitho wega proper wacokaga nĩ nginya rĩ ũgũtũra ũhithĩte ũthiũ waku tĩ ndagũthaitha ũhe ngoro yakwa kĩhurũko andũ nĩ matestaga Ngai mũno atĩrĩrĩ no nginya ũthiĩ na mwena ũmwe unaenda na pande moja nwanyita okorwo ndĩraima na 100 mũhuko-rĩ we tiga ũtinda ũgĩte na igũrũ we uthi ukanyorothe maundu tondu Ngai ti Ngai wa ungumania we wachana kushinda ukitana huko na wona ciaima ri ti utinda ukioya imwe tware kanitha-ini aca ko ni gutinda ukigeria Ngai na no mugerie na neke ati tatiga ndire guthomera uria Ngai ekire mundu etagwo Ahabu yes we even heavens themselves conspire yes we ciuria ikiuranio no guthie nwanyita tondu Ngai riu ni anogirio niwe riu nginya iguru rio renya rikorania no uguthie kuhenereria kata ni iguru riroranio guo tingicoka ngiona giti-ini kia unene ngigua Ngai akiuria no uguthie kuhenereria muthoni na hakandikwo wega muno roho omwe ukiuga ni ndie nguthie tondu tiare ume mchosa ni wikite ati muno ni umugeretie muno ate wena 100 no nyitete cie muhuko no gacokera mutumia aku munyitane moko mukahoya no anyita ugacoka ukauma wathie kindu kia mbere wabici ire uraingira ri ni kwamba kuneana igana riu tondu ni murakiaritie uria ugwika riu wira wa Ngai uma uriku riu hau aingirie kati nigetha ndukae kuruta igana riu ricokere yake wira wake uma moko uramuingiria ungumania-ini riki na Ngai ti mungumania no muthoni Galatians 6:7 yugaga atia we ndoyo uria yugaga no reo guku wetereire mundu Ngai akurathime na muthuri yugaga atia mutikehenie Ngai ndehenekaga o mundu akagetha kiria handaga thoma na githungu be not deceived God is not mocked for whatsoever a man soweth that shall he also reap rĩu gĩthomo kĩu nĩ gĩtikĩigana ndũkana tinde ũgĩkua wokorwo ũrakua mbeca ũgakua mbeca ti ũtinde ũkĩra mũtumia aku mũnyitane moko mũramwĩta oke one mwathiĩ gwĩka mũramwĩta oke one Ngai ndũrona nĩ ngeretie hakwa nĩ ngeretie kĩicia gwĩteithia ũrerirwo ũthiĩ na igana maũndũ mathiĩ thuru noguo ndeka wathiĩ ungumania ngwa mbere thiĩ mbere Ngai ũnyitĩte igana wathiĩ ungumania bribe yes nigetha ũhĩtũkio nginya kũrĩa we Ngai oya ati ndwaguo gukorwo ukihĩtũkio tondu gĩtũmi kĩa ũkue igana nĩ kuga atĩ hena kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũngĩ aheo tiga we koguo rĩu wathiĩ kũhinga irathimo cia mũndũ ũngĩ cia nĩcio wathiĩ kũhingithia na mũrungũra do not be deceived God is not mocked maũndũ maya na ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na no ngũcokera o haha nginya na hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ maganu-inĩ andũ amathiaga tiga ũtinda ũkĩhoya aca tarĩu ũraingĩra Airbnb na nĩwe mwĩnake ti mũkaguo ũrahoya mũhoe nĩkĩ ũreta Ngai event-inĩ cia caitani wanĩrĩire ndaci ya caitani ureta Ngai event ya caitani Ngai akorwo e mũgeni wa gĩtĩo wacha kucheza hiyo mchezo bwana ndũkanyitwo nĩ mũrũme eka no kuĩre kũu athuri aingĩ rĩu matigakuĩre kũu Ngai ndeithia ndakuĩre kũndũ kũrĩkũ ndakuĩre kũndũ kũu do not be deceived
mutikehenie ngai ndanyururagio ngai ndekagatia ndanyururagio rĩu ũrĩgĩtinda ũkiugaga anga ciathire cia ikũrũkire anga kĩ maũndũ nĩ mathiĩte wega nĩngagũthomera maandĩko macio probably next week ma mũndũ ũgwĩtwo Ahabu wanogia ngai rĩ ngai nĩetanaga ona nĩegũcokanĩrĩria mũcemanio kũrĩa igũrũ wa mũno tondũ ũtũrĩte ũrutĩte maũndũ moru nginya akanoga na mekutumania tondũ ngai ndagagũtũmanĩra mũndũ nĩagũtũmanĩire na tondũ atũmanaga na njĩra nyingĩ nĩ atũmanaga na njĩra nyingĩ nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo realization tondũ ona ndendete gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia rĩu agũtũmanĩire agagũtũmanĩra mũico akaiga nũ gũthiĩ rĩu kũhenererio nĩgetha tũrĩkie nake Ahabu arĩkĩirio nake mũthenya oro ũcio igũrũ rĩatũngana rĩrĩa rĩatũnganire nake ng'athia uge wa Mikaya wa Imla tondũ nĩarathĩirwo na akĩrwo nĩ Mikaya wa Imla atĩ we wona wathiĩ ucoke wimwe ukanjita kang'ethe na ngegera muthamaki ucio mari nake kamundu ganithiri kwirire kandathagirwo maundu moru kandathagirwo maundu moru he never came back he was killed so he handu ugikinya utindage hua ngokiuga ucoke uga ati ngai ikarite ukihora akwithire terehithite othi wake Kameme Weekend.